nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ he post nyonire na nĩ wega ndĩmĩthome tondũ ĩkĩrĩ in public domain ya mũtumia twendete mũno wĩtagwo Wanjikũ wa Kibe tũkũmũcaria auga atĩrĩrĩ andĩkĩte na gĩthũngũ no ngũgeria kũmĩtaũra kauga atĩrĩrĩ atĩ ndaririkana gĩconoko kĩrĩa ndagereire nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mwena wa Baba Mount Kenya nginya ngĩte gĩtĩ gĩakwa ya nacoka ndona ũũ ironda ciakwa cia nda my ulcers awakens ironda ciakwa cia nda igokĩra atĩ Ngai tũhe hinya nĩguo andĩkĩte akauga post ĩno rĩ kana ũguo andĩkĩte rĩ thĩinĩ wa Facebook yake akauga this post should speak and put to rest fights over 2022 elections on the basis of who supported who and who did not support who. Akauga atĩrĩrĩ gĩthomo kĩrĩa twathoma atĩ gũtirĩ there are no permanent friends and enemies in politics, only permanent interests. Arandĩkĩte ũguo hwaĩ agĩthiĩ toro arauga good night. Tũkũhope nĩ araunire toro. Gwĩciria na tũkĩhope ironda ciake cia nda itina mũrĩa mũno tondũ ona niĩ ndeciria atĩ nginya agĩte gĩtĩ mũtumia wa ndirikana wĩra ũrĩa arutĩte kũrĩa agĩte nginya gĩtĩ mwere ndarĩ wiki andũ Wanjikũ mathũkĩire mĩgongo irori ihima rĩrĩa arĩa gũkũ Nairobi no heheto marĩaga heheto ngwĩciria no irwo mũtũmĩre kabisa karĩrĩ kau ka hurumbarũ ĩkũinũkagia Raila Bondo yakinya harĩa Naivasha yagarũra yambata Ethiopia rĩu yathiĩte na Ethiopia ĩthiĩte Ethiopia tirĩrĩ arungu twarora nginya arĩa marenda ũhoro ũhanĩke Pentagon Pentagon no igwa wa Kivera arauga atĩ gũtirĩ political enemies ni political interests andũ amanjanĩirie tene na maũndũ marĩa mangĩ na nĩ ũkugĩte atĩ no nginya tũrore nake Mũgĩkũyũ asigĩrĩre ha metha-inĩ ĩno ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ show ĩno rita rĩa mũico last year ndatigire ndauga atĩ kĩronda kĩerũ gĩgatura kũrĩ kĩronda gĩkũrũ na kĩronda gĩkũrũ kũrĩ ũguo kĩrĩma kĩarĩ Uhuru wa Kenyatta ithuĩ he arĩa maturirwo mũno tondũ Uhuru nĩ manyita na Raila na tũkĩmena mũndũ witũ tũkĩmĩhũra na rika tweragwo nginya farashi tirĩagwo twamũhũra mũno na gĩagĩtuĩka rĩu kĩronda kĩa Ruto gũtigana na Uhuru nĩkĩonanio tarĩ kĩronda kĩnene mũno rĩu njĩre he handũ he kĩronda kĩngĩ kĩroka na kĩronda kĩu gĩkambindi rĩu tũkorwo twĩ Mũgĩkũyũ twĩ hamwe tondũ ũngĩrora mbica no rore taru ũguo na nĩngũkwĩrĩte nginya ũguo Ruto aroneka akĩarĩrio nĩ Raila aroneka athikĩrĩirie mũno ona matirahana ta andũ marũagĩra atĩ marĩ gĩthurano matarĩ hamwe no menye me kũu mũgũnda-inĩ kũu nĩguo rĩu andũ maririkana to kũu gũtirĩ kamera kana nĩ mũkũhota gũcontrol andũ kũu mararia kũu nĩ kwaria mwĩ mũgũnda kũu mũkĩũrũraga ona bodyguard nĩ ona matirĩ hau koguo na mũrathiĩ kũu mwĩna mĩthengio marakĩrĩ nayo no mwaka tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ Raila gũthiĩ kũrĩa ũguo Addis Ababa ĩkũ affect Mũgĩkũyũ atĩa teka ngũtinia hanini wa gũkorwo kwĩna muma maranyuire na aira marare ng'ombe no kwa hiyo gũkorwo hiyo na kwĩ ũndũ ta ũcio hihi wa gũkorwo aira rĩ aira tigamĩte na ng'ombe rĩ wa gũkorwo ũndũ ũcio nĩ kũrĩ hihi mĩario ĩrarirwo ĩraiguanwo na mĩario ĩno ĩngĩkorwo ĩraiguanirwo rĩ no kũhiũra kũrakĩrirwo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga agĩtindĩkwo agĩthiĩ kũrĩa AU nake in return tondũ ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga hĩndĩ akauga nĩ aritae siasa agasupport mũndũ ũrĩa arona arĩ likely kũhota gĩtĩ tondũ Raila Odinga gũtirĩ hĩndĩ Raila Odinga angĩenda aritae siasa na nĩ ũru mũno to Raila Odinga ũritae na mũndũ wĩ opposition koguo no mwaka tondũ wa interest ciake ciage kĩmũndũ cia family yake na commercial interest ciake agĩkauga atĩ arenda kũrĩkĩria mĩaka yothe African Union Commission kana kũrĩa ũguo Addis Ababa na rĩu kuma hau nĩ kũritaya na atige family yake handũ hega akarora no likely kũhota ndagakũrora tondũ we wĩ mũthiriti wake wa siasa nĩ kũrika na moini augaga he mũrata na he mũndũ wa siasa atĩ we lo thiĩ la to lo hote la lo tũnyuanĩre kahũa
koguo angĩkorwo nĩ ageka ũguo rĩ na ũcoke ũmenye gĩtĩ gĩkĩ gĩgũkorwo na andũ atatũ magũkorwo marĩ very key. Raila Odinga ũrĩa ũkũrũgama na gĩtĩ kĩu, Musalia Mudavadi ũrĩa gũtongoria shuttle diplomacy no for the next almost 1 year, na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto tondũ nowe ũgaikia kura. Any other person ũrarũgama kĩrori-inĩ Kenya igũrũ la ngari igũrũ, they have inconsequential connotation harĩ gĩtĩ gĩkĩ. Na arĩa marayũmĩria kanitha-inĩ, gĩtĩ gĩkĩ mũndũ ũrĩa ũkĩnyitĩire nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, no ekura yake ega account. Ũngĩ nginya ona timu ĩrĩa Raila Odinga ĩgũthondeka na ĩgũthondekwo nĩ thirikari, ũrĩa ũkũmĩtongoria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, kamũira Raila Odinga auge nĩ akũrũgama gĩtĩ gĩkĩ, Musalia Mudavadi nĩ athire kũrĩa Nyanza na akĩmera he kaũndũ ngũmwĩra ka kũmũkenia, nĩ ũkũririkana ona kamũira athio onake kũrĩa Addis Ababa hĩndĩ ĩrĩa maracemanagia ma minister foreign affairs, akĩmwĩra he kaũndũ tũkũmwĩra na nĩ gakũmũkenia. Raila akiuga nĩ akũrũgama gĩtĩ kĩu. Andũ acio angĩkorwo nĩ makũnyitana ũguo rĩ, twahota kuona reunion kana andũ a Pentagon gũcokanwo. Na nĩ ũkũririkana Pentagon nĩ Pentagon ĩrĩa yarĩ ya 2007, ĩrĩa yarĩ na Raila Odinga akĩrũgama gĩtĩ gĩa president, ĩrĩa yarĩ na Musalia Mudavadi, ĩrĩa yarĩ na William Ruto, ĩrĩa yarĩ na Charity Ngilu, ĩrĩa yarĩ na Balala. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa Pentagon ĩyo yokĩte ndũrĩrĩ cikĩnyitana kuga Mũgĩkũyũ nĩ athanire mũno, koguo reke twambe to support ũmwe tũkorwo nake. Angĩkorwo andũ acio nĩ magwĩbanga rĩ, kuya gũkorwo compromise ĩrĩa ĩgakorwo mwaka wa 2027 nĩ atĩ tũcenjie kandi ya namba 2, onokorwo tũkũrehe Musalia Mudavadi nake Raila arehe ODM yake kana rũrĩrĩ rwake, rĩu mathi mebangĩte ũguo. Na angĩkorwo nĩ gathiĩ ũguo, tondũ icio ciothe no hypothesis rĩ, Mũgĩkũyũ agũkorwo atigĩtwo ha. Na tũcoke tũũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrawaka rĩ ithuĩ? Tondũ tugaga in politics sometimes you even have to make an agreement with the devil because nĩ kĩndũ kĩa interest. Tũũrie what works for us Mũgĩkũyũ, nĩ Raila kũhota gĩtĩ gĩkĩ kana kwaga kũhota? Anja yakwa nĩ Raila kwaga kũhota gĩtĩ gĩkĩ kĩa African Union Commission, tondũ angĩkĩhota auge nĩ akũrutithania wĩra na Ruto mwaka wa 2027 na Ruto ole rĩu ena mũndũ strong ta Raila auge nĩ agũcenjia kandi ya namba 2, Mũgĩkũyũ ahota gwĩkora handũ haceke. Harĩ andũ marauga atĩrĩ Njenga atĩ tũtigathome mũno maũndũ maya, ĩ atĩ tũthome mũno tondũ ta rĩu hena andũ marauga atĩrĩrĩ, wao ona korwo President William Ruto nĩ andicairie kwa support Raila Odinga rĩ at 82 nĩ akorwo ena energy at 82, nĩ akorwo ena energy nene political, tondũ ta rĩu kwatuĩka andũ a Njenga magakorwo magĩikia kura rĩ, makorwo marĩ rika inini mũno. Koguo ona korwo nĩ angĩgakorwo irebe-inĩ rĩ, we mwene kana ĩno nĩ kaũndũ arerirwo atĩrĩrĩ, reke tũhe mũthuri ũyũ ĩtagwo atĩa soft landing, mũthuri ũyũ tondũ nĩ athĩna mũno, ana ũguo arũgamaga akĩregagwo maranganiairwo, nĩguo hihi tũkĩrĩkanĩra na Ngai wega rĩ, mũthuri ũyũ aheo haha ĩ, kĩrĩtarĩ unfortunately kwĩna possibility ta ĩyo gĩtĩ kĩrĩa Raila Odinga ngũhopu nĩ egũcokia maratathi ma atĩ nĩ arakĩenda after agĩthoma maũndũ marĩa marari kwayo hau, kĩrĩa arenda kũrĩ we nĩ maita merĩ. Angĩhota atũguo ngugĩte nĩ mũnyaka mũnene atĩ ũkũrũ-inĩ wake onokorwo nĩ arĩa gwa gũkũ Kenya nĩ ahota gĩturwa kĩa Afrika yothe, na ideology na ideals ciake iria akorwo nacio rĩrĩa gũkũ Kenya nĩ agũcirutithia wĩra he Africa. Tukariganĩrwo na anahũthĩka nginya kũrĩa Ivory Coast gũthiĩ kũiguithania ũthũkĩte na maũndũ ta macio. No angĩgwa rĩu kũngĩkorwo kwĩ mũthuri ũyũ nĩ akorwo nĩ mũtino ũrĩa mũnene mũno ũkũrũ-inĩ wake, tondũ gũtirĩ kandi njũru ta gũkorwo atĩ siasa-inĩ kandi ya kũgwa, tondũ to President William Ruto ena nothing to lose. In fact aragaini Raila arĩ candidate tondũ maandamano mamba mathira Kenya, na akagaini Raila agwĩte tondũ rĩu ningĩ nĩ kandi yake ya kũmũrĩkĩria mũndũ ũyũ ndimũgeretie kũmũsukuma imekwama kabisa. Nĩ President William Ruto nĩ mũgĩ mũno gĩsiasa ona rũthiomi na kũ drive that narrative ĩngĩ kũrĩa hana ũguo. No nĩ wega tũyũrie ta ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ
mbica ĩno ĩratũthomithia kĩ the larger picture na bana nĩ ngugĩte atĩ ateti aitũ nĩ magĩrĩirwo marute rĩtwa Raila Odinga kanua-inĩ kao for the first time nĩ twamenya thĩna witũ ndũkoragwo rĩ Raila Odinga tondũ ko Raila Odinga nĩguo thĩna witũ maita marĩa tũgeretie kũmũinũkia bondo nĩ angeria kinya na nĩ twamũgeririe kũmũinũkia hĩndĩ ya Moi akĩgeithio tũkĩgeria kũmũinũkia hĩndĩ ya Kibaki agĩcoka arĩ prime minister tũkĩgeria kũmũinũkia hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta agĩcoka arĩ brother rĩu tũrageria kũmũinũkia hĩndĩ ya William rĩu arĩ candidate wa African Union ũguo our problem ndikoragwo rĩ Raila Odinga na hĩndĩ yothe tũgũcoka irori igũrũ gũgĩcokio ũhoro wa gwetha kura ndagĩrĩirwo gwakorwo akĩria ndagĩka ona ĩmwe ya ithuĩ conversation ya Mount Kenya yairwo ko rĩu nĩ ya riganĩra ũhoro wa Raila tondũ twariganĩrwo nĩ mũthũngũ nĩ aumire gũkũ nĩ twarũire haro ya mau na tũkĩrĩkia mũthũngũ is no longer a threat kũrĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ. Number 2 nĩ advantageous kũrĩ mũikia wa kura Mount Kenya tondũ rĩu nĩ agũkorwo akĩona our leaders kĩrĩa marĩ aya nĩa tondũ tene tũramainagĩra karwĩmbo na kũmakũngũĩra mũno maoya kamero magwetera Raila Odinga is a challenge na ngwĩciria nĩkĩo na nĩ gĩkĩ nĩ gĩconoko twagĩrwo tũgĩ out the earliest chance twamĩona haha atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrokwo mĩcemanio Mount Kenya Raila Odinga atarĩ topic nĩ tũrambĩrĩirie siasa cia kuganĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa gwokwo gĩthura icera rĩa kĩbũrũri Mount Kenya na Raila Odinga ti agenda tũrambĩrĩirie kuganĩrĩria wenyewe kwa wenyewe na no kaũndũ karayũmĩririe atĩ atongoria aingĩ aitũ moya microphone wengutia Raila no mainire rwĩmbo wengutia Raila no maheanire mĩthako ya ngerekano rĩu nĩ hĩndĩ nĩ twĩcokere na atongoria aitũ nĩgetha twambĩrĩrie kũgĩa na content na substance tũkĩaria maũndũ maitũ reke rĩu maũndũ marĩa maratũgia makorwo nĩ mo rĩu makũdominate mĩcemanio-inĩ yothe kinya mĩario-inĩ itũ tondũ ndakwĩra for once nĩ twamenya atĩ Raila Odinga is not our problem no agweta atĩ angĩgwa angĩagũthiĩ through gĩtĩ gĩkĩ kĩa AUC twĩna matia matinarĩrĩrio ũguo kũu mararĩ atĩ na we ingĩthi harĩa andũ amanyime kandi ĩno yage gũthiĩ nĩ ngwenda na tũmenye ũrĩa tũkũrutithania ona nĩ wega ũmũrie atĩrĩ yangĩkĩgwa auge nĩ akũrutithania wĩra na William Ruto ĩratũcokia o hau ndĩrauga atĩrĩrĩ thĩna witũ ti Raila rĩu going forward tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona thĩna witũ tarĩ Raila tondũ kinya in case agwe na decide ndagũkorwo arĩ candidate wa 2027 na decide atĩ no gerera karaini ka wakiri atĩ rĩu no manyitane Pentagon ĩcoke na Mũgĩkũyũ ahane nĩ agũkorwo arĩ nja wa equation ĩyo ĩratũcokia ro hau atĩ thĩna witũ at any given time ti Raila Odinga na tũtiagĩrĩirwo kũjanjaga mũtongoria witũ either nĩ tũramũhe kura kana tũtiramũhe na atĩ nĩ akũgeithanĩtie kana nĩ akũnyitanĩte na Raila Odinga rĩu twagĩrĩirwo kũmenya atĩ twagĩrĩirwo kũjanjaga atongoria aitũ na substance kana na solution ĩrĩa maraofa ya mathĩna maitũ ĩrĩa twamenya timu ĩmwe wamo ti Raila Odinga. Number 2 tondũ nĩ ndakũra siasa ici rĩu tũracokereire siasa cia kuganĩrĩria tũtiagĩrĩirwo President William Ruto nĩ twagĩrĩirwo tũmũhe credit for the politician he is tondũ gũthaka kandisi kũmenya atĩ nĩ ngũhota kũnyita Raila Odinga njarie nake horohie maandamano mathire njoke mwena ũyũ ũngĩ hoe Ngai na nature yenyende gũke mbura mũgũnda kũgethwo ndaheana fertilizer yume mũgũnda kume maciaro njuge nĩ ũndũ wa fertilizer ĩrĩa heanire ũkora kinya nature nĩ ya mwenda maũndũ-inĩ macio merĩ tondũ ko nĩ aheanire fertilizer na Kware fertilizer ndĩngĩkĩrĩ ũndũ wa kuga nĩ ekire nature ĩkamwenda gũkaura kĩmera gĩkanyitana na kĩrĩa kĩngĩ magetha makaumĩra Raila Odinga agetĩkĩra gũikara metha-inĩ akahorera maandamano magathira agacoka akagucia Raila akamũtwara African Union rĩu ngũtware na gũkũ kwengutia thĩna mũciĩ quotes thĩna ũrĩa ũkũmũgiaga rĩu nĩ ahota tondũ mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩ kĩrĩa kĩmũno kinya kĩrĩkĩria wathani wake auma unpopular kĩrĩma-inĩ kana kwĩ base yake rĩ nĩ tondũ ageithania na Raila Odinga ngwĩcia ndagire njĩra njega ya kwengutia Raila Odinga thĩinĩ wa nyũmba yake na akĩmũtwara kũrĩ Africa rĩ ambassador wa infrastructure something kawĩra karĩa thĩirwo kũrĩ Africa ngwĩciria President Uhuru na Kenya wisdom no ageragia kwengutia Raila Odinga kuma nyũmba yake ya mũikie kũrĩ Africa nĩgetha ume the local politics tondũ as long as ndamũiga haha nyũmba ĩna negative nyingĩ mũno
nä ngå janjwo må no gå kå nyå mba na ngå ciana William Ruto kä rä eka President William Ruto no kandi ĩyo ya President Uhuru wa Kenyatta ya gå ikia Raila Odinga kå rä a Africa amä twara anochi haya gwakorwo coincidentally tamu ya chair wa African Union Commission irathira hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto wathani-inĩ tondũ ngwĩciria korwo yathiraga hĩndĩ ĩyo Raila Odinga magaithanagia na President Uhuru agĩthiĩ gwethera Raila Odinga gĩturwa kĩu kĩa infrastructure something angĩamũthĩire kĩu kĩa African Union Commission ũguo nĩ harĩa nĩ channel ndĩrauga nĩ ĩrenda President William Ruto atĩ kinya gĩturwa kĩa African Union Chairmanship kĩrathira hĩndĩ ĩrĩa ndĩ president ngona gacĩra ga gũtindĩka Raila Odinga aume nja wa local politics ehere nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kĩa mũico kũrerwo atĩrĩrĩ no njĩra onake Dr. William Ruto na of course andũ arĩa makĩndeithia wa thirikari marauga atĩrĩrĩ andũ aya erĩ gũikara me kĩndũ kĩmwe nĩ hathara kũrĩ ithuĩ Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga reke twatũranie reke twĩkĩre mwatũka mũndũ ũyũ rĩ tũmũige mbice kũrĩa agĩcoka gũkwaga kũwe mũkũrũ 19 na mĩaka 33 tũtigwo rĩu na Uhuru wa Kenyatta tũmenye ũrĩa tũgwĩka nake gũkũ Kenya local wahota gũkorwo kwĩna meciria mamwe ta macio tũgĩtiriha nĩkĩo ndakwa nĩ strategy ĩna maũndũ maingĩ mũno tondũ ona kamũira makinye hau nĩ ũkũririkana he kandi ĩratindĩkagwo mũno atĩ ona former president nĩ aretha gĩtĩ kĩu nginya rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthiriti wake wa hakuhĩ David Mũrathi arakiumire arauga ndarenda gĩtĩ kĩu na nĩ ũkũririkana former president nĩ erĩga icera kũrĩa ũguo Thingira wa Iregi kũrĩa ũguo Tanzania nginya gũkĩoneka nĩ ta aretha gĩtĩ rĩu athi kwaria na Suluhu na nginya gũkĩambia propaganda harĩa magĩsupportaga President William Ruto atĩ ona Uhuru wa Kenyatta nĩ ũratindĩka mũndũ gwĩtwo Jakaya Kikwete na nĩ Jakaya Kikwete araingĩraga na advantage igĩrĩ one Tanzania nĩ member a Eastern Africa wa kerĩ Tanzania bado nĩ member a SADC no menye SADC ĩrĩ member 15 koguo Jakaya Kikwete nĩ araingĩrire no me Jakaya Kikwete akoretwo arĩ nĩ former head of state ko nĩ angĩraingĩrire nĩ kuongerera ritũhirie karora rĩu tũtikiũĩ tũnjoco gĩture nginya mũthenya hĩndĩ ya mũico angĩingĩra nĩ akũritũhia mũno mathabu ma mũndũ gwĩtwo Raila Odinga no baka tũmenye atĩrĩrĩ besides William Ruto gũkorwo arĩ a smart politician na shrewd politician he guoko kwa mũndũ gwĩtwo Mũamerica harĩ maũndũ maya mothe ndama ĩno nĩ ya Mũamerica na ĩratindĩkwo nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto na nĩ ndama ĩngĩthiĩ nĩ succeed na ndama ĩno disadvantage ĩyo nĩ atĩ tũngĩũka November Biden ahotwo nĩ mũndũ gwĩtwo Trump ũmenye Trump agũka acenjie policy ciake ciothe thĩinĩ wa Africa noke acenjie nginya mambassador marĩa makoragwo meho no ũmenye okorwo nĩ ta ambassador ũrĩa twĩ nake wa America thaa ici Megan Whitman ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũthiriti mũnene mũno wa mũndũ gwĩtwo Biden nĩ mũhũri wa biacara na nĩ asponsaga nginya Biden yoka nĩ gĩthurano kũrĩ ũguo mwena wa America koguo ndama ĩno nĩ ya Mũamerica Ruto nĩ ũramĩtindĩka na nĩ strategy marenda kũmũ-executĩra mamwehererie mũndũ ũyũ na nĩ raithi mũno Raila atarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona America ku-improve interest cio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya either through gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo mathirĩ karona gũkĩrehe punitive policy cigũkũmateithĩrĩria na mahote gũthondeka mbeca so it's a bigger interest kũrĩa hihi andũ maramĩona gũkũ Kenya locally. Asante natũrĩkĩrie hau thengiũ mũno tuma na Joseph Warũngũ na wakiri na ningĩ tuma na Joshua Mwangi wa kũrĩa mwena wa Murang'a wagĩcoka kũrĩa Murang'a hena Kikope ndĩronire na Kikope kwa andũ aya okay na nĩ marĩ na gĩthĩnjĩro makire gĩtiaumire ona kĩrehetwo njaũ ona kana ĩgũkore ng'ombe imĩte kũu gĩthĩnjĩro hwainĩ tũgũkorwo na Professor Ngũgĩ Njoroge thĩinĩ wa radio itũ ya Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 na mheshimiwa kũrĩa mwena wa Mathioya etagwo atĩa na mheshimiwa Edwin Mũgo arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ngwĩciria ĩgiĩ kũnyabara kĩgĩna
ni Public Accounts Committee thĩinĩ wa mbunge tũkwenda mũno kũrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere koguo ũtukũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũkwona mheshimiwa mũthuri tagwo Edwin Mugo na Professor Ngoĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 Isaiah 65:16 mũndũ ũrĩa wothe ũkahoera bũrũri kĩrathimo ageka ũguo akĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wama ningĩ ũrĩa ũkehĩta na mwĩhĩtwa bũrũri-inĩ akehĩta akĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wama nĩ ũkorwo mathĩna marĩa ma tene na makariganĩra na mahithwo maitho-inĩ makwa kĩmũkĩa mwathani. Asante ngatho nyingĩ mũno na nĩ njũĩ no tũkũmwĩta rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kũrikĩra ũhoro-inĩ ũyũ mũno ndĩrona SMS iria twĩ nacio mũthenya ũmũthĩ na memes iria cikoretwo igĩikio mwe ndĩronire atĩ ũmwe wao aroria atĩ kwani here chairmanship haina running mate. Asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ hamwe gũikarania hamwe na ithuĩ inyuothe mwako mũgĩtũtũmĩra SMS yanyu asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno ngwĩciria nĩ tũgũcaria ũmwe wa mĩthenya nĩ tũgũkorwo tũgĩcaria pastor ũmwe twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa gũthiĩ igũrũ Joshua nĩ ũreire kaũndũ karatũma andũ aingĩ mũno matwandĩkĩre na asante sana kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ mũtindie thayũ mũngĩrora magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Ndũgĩtwo Kate karibu sana. Wege muno Mike na Derito hamwe na ageni anyu nĩ gũtũtereba kuma kĩroko nginya ihinda-inĩ rĩrĩ na mwena ũyũ ũngĩ mwĩroreri ngũkorwo ngĩũtara kũrĩa matũũra-inĩ gũtarĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tũkĩambĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ thirikari cia Kenya na Uganda nĩ ciguithanĩirie kũnina ndũgamano iria ikoretwo kuo gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ ciĩgiĩ maguta ma Uganda kũhĩtũkĩria gũkũ bũrũri-inĩ. President William Ruto nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gũcerera mũrũnawe President wa Uganda Yoweri Museveni kũrĩa Ruto orĩtie Museveni na Uganda manyite mbaru rĩendekithia rĩa gũthura mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩguo atuĩke mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika nĩyo AU. Ruto acerete Uganda marĩ hamwe na Raila ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte mĩario ngũrani kuma kũrĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na mũingĩ igũrũ rĩa thiriti ya area ya arĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku mataraiguanaga. Tũgĩthiĩ na mbere na maabitha a borithi kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũkĩtie rita ngiri 8 cia ethano mwena wa Mũgũtha. Ethano ĩno ĩrĩa ĩhũthĩka ũthondeki-inĩ wa njohi ngũrani ĩramenyekire ũhoro wayo thutha wa mũingĩ gũkunyĩra maabitha a borithi ciĩgiĩ marĩa maratabanĩrio na thiri mũgũnda-inĩ ũmwe mathaa-inĩ ma ũtukũ. Borithi marambĩkire birigiceni ya mĩtũkĩ na marahithũkia njohi ĩno. Ethano ĩno ĩrekĩrĩtwo nduramu-inĩ 36 iria nĩ cia rita 250. Lita 9,000 na hii lita 9,000 ni ethano ambayo ingetengeneza products ama pombe ambayo inakisiwa kuwa ya kama milioni 70 million. Na kutengenezwa kwa hiyo pombe ni pombe ambayo hakika ni haijulikani usafi wake na ni sumu, tulisema ile siku nyingine. Kwa hivyo mwanzo ni kushukuru wananchi kwa kushirikiana na authorities, kushirikiana na polisi na multi agency teams, na ndio tukaweza kupata hii ethanol ambayo ni kiasi kikubwa sana. Na umwĩroreri nĩ tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ maya na mangĩ maingĩ nĩ tũkũrehera na njĩra ndikandikĩrwo na ciahanda thaa 7 koguo ndũgathiĩ haraya. Nĩ njĩtwo Kate Muthoni.